Thutha wa kumbũka kwa ndeto ciĩgiĩ atumia kũhamwo kĩmwĩrĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ itabanirie mũrũrũngano wa thayũ nja wa wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na kuona gũtiuma mũndũ wa kũmahũgũkĩra, ikundi ici nĩcio irĩ ikinya na gũtongoria mũrũrũngano ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa maũndũ mekũhiũhĩte ciande makĩria. Thutha wa rũrũngania gũkinya thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, maũndũ nĩ makorirwo magĩthũka makĩria thutha wa gũkora aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ no mametereire ta mbaa kũmonia kanyoni wa ng'ethe. Na kwa ihinda rĩtarĩ iraya, nditimarano yambĩrĩria o mwena ũkĩonania mayo maguo ma kugĩrĩria na gũikia ciugo cia kũnyũrũria mwena ũrĩa ũngĩ. Gĩcanjama gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie aruti a wĩra nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kenyatta kũrũgamia wĩra wao makĩonania maroro mao nĩ gũturwo nĩ mũhuhu atĩ nĩo makoretwo makĩhamia atumia aciari thibitarĩ-inĩ ĩno. Tulikuja huku usiku kitu saa 9 ndio mtoto alichomekea kwa nyumba Kibira, na huyo mtoto ameugua sana hata hana nyama, na tumekuja hapa tuweke mtoto lakini wametukataza, wamefunga kila kitu. Sasa tunaomba usaidizi penye itatoka tu atusaidie. Arĩa megũkĩte kũruta endo wao gũthiĩ kũmahurũkia nĩ manyitirwo nĩ kĩmako na kũgegeara nĩ amu gũgĩkinyanĩria thaa 8 cia mĩaraho hatirĩ ona ũmwe wao ũgũtungatĩirwo. Nilikuja hapa kitu saa 2 kutoa mwili. Na ni mwili ya kijana mdogo mwenye amemaliza form 4 last year na tulikuwa tumzike leo. Kufika hapa tunapata madaktari na wauguzi hao wamegoma. Since morning saa 2 tuko hapa na haikuwa imefunguliwa. Sasa kuna madaktari wametoka huku sijui walikuwa na mgomo. Sasa wanatuambia wametupatia 15 minutes tutoke. Hatujui which is which. Nditimarano ĩno ĩgĩthiaga na mbere aruti a wĩra a Kenyatta nĩ marutire mũkana wa kũigamĩrwo thĩ wona thirikari yaga gũkinyanĩria nyongerera ya mĩcara yao kũringana na mendekithia ma kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari SRC. Nobody is telling Kenyans that Kenyatta National staff are never remunerated commensurate to the work we do. Yes. Kwa hivyo punda imechoka. Yes. We therefore demand our pay in full which is in lieu. Mũrũrũngano ũkĩte ũrĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cleopa Mailu orĩte anyitĩte itemi matiganĩte magĩe na ũkirĩrĩria ũrĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. What I ask is for all of us to be patient another 24 hours hoping that the CID are going to complete and then we tell Kenyan what actually is the issue. Mailu ũrĩa ũkwaragia mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ augire nĩ mahĩtia gũtabania mĩrũrũngano kwa ihinda rĩrĩ kuona ũthuthuria ndũrarĩka. Gũkũ gũtarĩ kũramenyekana no ũkoretwo ũkĩheana ũhoro wa ma wĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema ĩgiĩ atumia kũnyitwo kĩa hinya thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Nditimarano nene nĩ yumeria gatagatĩ ka aruti a wĩra thibitarĩ ya Kenyatta na ikundi ngũrani cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.